Itemine rĩa kugeria guthara mioyo ya mahiũ maria mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu matũũra-inĩ ngũrani, thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na andũ a wendi mwega mekĩrĩire mĩtaratara ya kũguna arĩithi na njĩra itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Isiolo, thirikari ya kaunti ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa kanitha wa Gatoreki kĩrĩa kĩrutaga ũteithio makinyĩirie arĩithia ũteithio wa irio cia mahiũ matũũra-inĩ ma Langarama, Langaman na Taule. Uteithio uyu uria ukinyĩirie arĩithia matanyihĩire 800 ũkũmahonokia gũthiĩ thabarĩ ndaya cia gwetha gĩa kũrĩa na kunyihia ngucanio cia nyeki gatagatĩ ka arĩithi. Tutapata mingi, tuseme gunia ama 5 ama 10 kwa mtu ama kwa nyumba, itapunguza ile. Unaona sasa ile vita iko Isiolo, Karantare, Karemara, wapo karibu Loruko, Buguru na Nyara hapo. Hii ni sababu ya malisho, tunang'ang'ania malisho. Munini wa Shifo wa Longopito ni akenereire ikinya rĩrĩ makĩria rĩrĩ bũrũri ũrarũa na ng'aragu. Tumepata msaada wa chakula ya wanyama wa mifugo, ingawa hii mifugo yetu ilikufa kwa hii kiangazi ya miaka 3. Kwa sasa tumepata hii chakula na tumekuwa tukipokea msaada kutoka idara mbalimbali, haswa kutoka serikali kuu, serikali ya kaunti, na wametusukumia pia ma NGOs. Ihinda-inĩ o rĩu, nao aikari a Losuk Samburu ya ithũĩro mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wao kwamũkĩra ũteithio wa mahiũ, mũtaratara ũrĩa ũrarũgamĩrĩrwo nĩ rũhonge rwa NARIG. Arĩithia nĩ mamũkĩire mbũri, ng'ondu, ngũkũ hamwe na mĩatũ nĩguo kũmatirithia mũtũrĩre-inĩ thutha wao kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na mahiũ mao gũkua. Tunashukuru msaada huu kwa sababu tulipata mbuzi 12, tunaenda kukamlia watoto kwa sababu kiangazi imetumaliza kila kitu yenye tuko nayo. Sasa vile tumepata hizi imekuwa nafuu kidogo. Hata sasa hiki ni wakati kiangazi. Naona kwa sasa vile ile mbuzi imepatikana imekuwa nafuu. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.